George na brother ya gukoria mutungu nenda twakinya kuo umere tutumite mugiriga riu ni gatumia kau tiko ni agetira ndiragetira tondu riri mwana aciarwo arerwa akura ngimonaga na metho makwa acoke atuike ati no gwikanirwo ati ni gatumia ati ni kagure kana ni kaguri andu acio ri gutiri hindi moka guku matari na iundu ciao na ndakwa ni ndirametira mehirige ino ya wati no kuingira mundu makiuga yanga sijui nijikaragira makothe anga ndimu mistritaga anga na nijikaragira safasi anga nijikaga atia na gumwendanite na ndadikai ndakwira atiriri andu acio ndimenyaga makoro mahana atia na no kocio mutungu kwanza eraga thuri yake atiriri makothe ati agurie mutumia wa bata koko menda gutuingira na makothe nigetha nginye nja kumenyanie ko ndenda atiriri twakinya kuo mwana takwa tubite gitue twakinya kuo makoro makimenya tutumite mugiriga wega matau mugiriga wetu ti wa kuthirwa kuva kwa masuru ni atumi Rwangi korwa ikuo ni wataikuo niki riu nie indi misiru ni kompukete riu guo ngo brother Nwese nena school. Yeah, school. When I was a teenager, you know, I like to take photo. Ni sawa nko no tuko tugite mbara ndramenya uguo wewe utina mbara no tondu twena green night ya makothe ati ngine mangu wanda twena we ai koguo acio kira mauka nakio nikio giguciaro tabotige ma nisi wago atiriri kakwina undu muru kana kirathi na mbere ndakwira atiriri gutiri uhoro gukoragwo gwigithi na mbere andu amanyingagia nigetha nyinga tukundu kuriku no lakini waambie wamenoa mundu ndiathia gathane gwake riu tani konjonjiri kai nona tari wani konjonjiri kini ndaingatire muka matura maingatanaga na muka ni ndi gwakwa manjuragia ki nikiareka ngari yaku kai iyo ngari ni yakwa nati yo futhi ni manguri moka handu kari na ndukamaririe undu keki undekanirie nao ondi goko ondi muci uyu karibu mombi mwene kitchen karibu anko ni mwacera ni twacera ngina wairu karibuni we aja na inyo ruta iratu guko andu matingiraga na iratu guko ni tauni guko tutikaraga ta gicagi-ini ino ni tauni nĩnjũĩ arũme mũtiendaga kũruta iratũ rĩ no nĩnjũĩ atĩrĩrĩ harĩ andũ 10 rĩ arũme 7 matikoragwo na iratũ njega makoragwo either nĩ ndũrĩku kana irathũka ta mũranjũkwa ũyũ waku mũnini gũgũkĩra angĩũka haha iratũ ciake na thogithi itũragia itharanagwo harĩa nĩ ngui nĩ kũnuga tondũ irombĩrĩrwo nĩ ngi tiga toguo by the way nicio nĩo ndimwĩraga atĩ arute iratũ kwanza araingĩrie nacio haha nyau ĩrokire ĩkĩũra bakumbĩ tiga ĩtarĩ guoko no gwĩka kino wairimũ nawe no twenjoire mũno ũguo nĩguo kũrĩ ũguo nĩguo athuri mahana one no wairimũ nĩ gũtũma tũratũmĩtwo nĩnjũĩ nĩ mũratũmĩtwo nĩ mũhĩrĩga gũtirĩ ũndũ itoĩ tũratũmĩtwo twĩ athuri acio tiga ikũrorana athuri atatũ ndaguga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ itoĩ ũrĩa mũratũmĩtwo atĩ mũratũmĩtwo athuri aigana athuri atatũ mũhĩrĩga ũcio wanyu wĩtagwo ndui mũhĩrĩga wa ega mataũ wĩtagwo ega mataũ ũtanjĩragia atĩrĩrĩ mũhĩrĩga ũcio nĩ athuri mandirire ũrĩ mũthuri wa gũtumwo rĩu rĩ tondũ nĩ ũratumwo rĩ mutumia nĩ waikirie nja ciana ciaku na ndũmenyaga itũraga kũ itũraga macanga-inĩ rĩu we ũrĩ wa gũtumwo
Mutumia waku ndwateire. Uratuma uke unjire ati. No. Na niangalia ati ndakuria atiriri riu tondu niuremetwo ni gwaku ri no kwa makothe uguka kuhota. Ino irimu tukwa turaukite kurumana. Fatu na ndira kirumana. Let me tell you. Gwitu ri ndi mugikuyu na muhirega wa gwitu utumaga athuri wa mekoma. Athuri ungi trust miciao ni maigite wega ni athuri a good example. Riu ri tanjira atiriri oni mundu wa gutuma. Let me tell you. Ore kila mwoka na kana muteno kana kiori. Mimi niko kwangu. Goko nyendeiro na merita na ngekindira uguo. Ugo musoki report mugi atiriri hapo kamenoa. Huko ndirauma. You know, you don't shoot the messenger. Messenger ni kuga. You don't shoot the messenger. Fataire atiriri ona tanjira atiriri fataire gutumirwo andu credible people. What is credibility ya yoriku? Riu ni ati angithomithia. Mundu atumagira mundu nginya ungi mutara. We anikona ndufati gukora gitara makothe. We ni uyu angira makothe ate. Ndu na ndio ucio ungi wa gatatu mau. Wa gatatu ara injage wanja gitoni. Mucoki riboti okore kuri muhiriga wanyu. Mwire atiriri nire ndumiro athuri mamekoma. Ndagwa mukire muthie. Uyu ni murango. Ata kwetu atuna gate. Mokira muthie. Riu ri nitugucokia riboti. Riboti cokiai. Na muge atiriri ni gutiro umere gutiro ndegete. Riboti ndithurite na ndikwenda kuuma kwanyu. Hata wazee waniheshimu, wanitumie wanaume wazee wamekoma. Ndio athuri. Ni mahe ambu anipatie heshima, wanitumie wazee wamekoma. And then matingigwa si. Tene mwatu mone muhiriga. Muhiriga na munakanire unyene yu athuri abutumu. Yei. Na bura yule na erinde makinya manyu na etondorie gutondoria. Tanga gutumu. Riu acio ni mo agutumu. Mobi. Toka. Ndi kwirire. Andu akumatiukaga na mbajeka. Moka hindu ciothe na tukutuku. Kari kimekwendaga mama. Riu nona ati riu athuri agutumirwo ati ni muhiriga ni Aniko George. Na gwake mutumia ni ingatire guti undu ungekaga ciana ituraga ta cokora. Ndakwira atiriri manyonete utuku wataniona mchana. Watanijuta. Ni awanitui. Ndakwira ni ndogaga ndogo kana ona moke muhiriga wothe wikare ha. Ai ango. Kutingithio uguo. Nugo mutumia ucio atigari gututa icekevi. Ni negwe arathite gutwita sekevi. Arathite gutwita sekevi. Eni. Negwe na ucio ni negwe na matu. Ango. Riu uravanga tutige makothe uguo. No way. Kiria makuthe agire ni mutumia mbaraganu kwagana. Hizi ni mubirega. Birega ina gani? Ango tiga ngwire. Makothe. No nginya thikanie ringi. Moko akadithete. Kore tiga. Tukio huo. Tugitwaririe nao. Tuitusore na aba kwese kakiwa. Ni sawa na uko kutoka kwina mundu ndari tuthie. Atire mama. Nigo mama. Tiga ngove oboro. Ndagutinda ngiunirira. Tutagutinda tukithiururuka kivaru. Kanira kwira uria kuri. Mubirigo uyu kuona wetwa wega matao. Ni mutuetua. Kana ni mwana. Kana ni moyuthi. Kana ni mundu mukuru. Tuonze ni tutuite tua. Atiriu niwe. Niwe. Tutirathaka riu. Thank you mama. Thank you. Tugite o kira gikauma ni kiume. Utingituika ati mwana wakwa ature nebubu. Ona ni Ngai wana mutethia ndanarwara blood pressure iria irwaragwa na masukari ni stress. Ati mundu murume ni kakaruma gwa mbere cia andu. Arutagwa bakuve nguo mbere cia andu.
ruru woni rwenu Nitithoni. na githite nae teto icio tikenetie andu engi wana nginya nie ona ni ngai ningi kumagara ta ngaga kuguru Riu ri. Ni uria tureretwo ni my dad, ni my father na my mom. Nitaki ndona kundu kwina haro. Ni njui muthuri abatie kuheo gitio ni mutumia wake. Good. Eti uhoro wa ma. Oguo niguo kubatie. No ti muthuri ukati ni umucautire irumi. Ni sijaiona hivyo. Ni uria tureretwo ri. Batie kuhe muthuri waku gitio. Eni. Kira kimwiganie. Eni. Si kweli? Oguo niguo kubatie. Muthuri ona ngai akiumba nthi na iguru mbuga ambiririe na muthuri. Karegire kwambiriria na mundu mukaniki. Ni tondu ni waice muthuri nike namba. Na nike waberwo nene wonde. Ini. Riu twacoka kuma na kuna atueka. Tutuika ni tukwatha thuri. Ni aibu. Tutingithio. Akuyaigwecekani tutingithie. Atiriri. Tutingithie. Nwanginya tutonye kundari. No nginya. Nundu riri tungicoka kuthii kuga na kugo twanga tumutumia ati. Apana, no nginya tuthie tumwire ujumbe ucio ati makothe no nginya uranirire. Ningi sawa tuthie. Tajira atiriri. No wende iyo baba guo ahuikanie rigi. Kaide dia rahikania. Ni ndi gukunyetira kuria kiuria. No wende iyo baba ahikie mutumia ungi. Over my dead body, mom. Nduraje nijari. Ndaku over my dead body kuga ati. Ndakuria atiriri. No wende iyo baba ahikanie. Mom ndakwira over my dead body. Githongo kiu ndi giaki. Over my dead body ni kuga ati mobi. It can mean either. Kuni kuga atiriri, mom. Daddy ndangihikania ndi muoyo. Good. Ni uraima thini go niguo marenda. Ati marenda thongo ahikanie. Ni eni nginyoja. Mau ni maheni mao. Ni macokoroka. Tapena nini kurikinya na banga. Diriko ndengeri banga. Mom, horera. Ino haro ti yaku riu ndigira nigukuoniria kumeka. Kumeka ati. Mom nduhorere. Nigukuonia. Wiki ati. Itagwo science. Ha hena app tuhuthagira ai. Nduhorere ndukuona meguthie tanyaga hiri aya. Thutha wa ndagika imwe na ndiguthira meguko gate-ini mathiete tanyaga hiri. Ndukuona. Kuona uria mamakite. Orera mom. Ango. Nindu kiwona. Riutiri ya Mombasa. Wana ni nona. Anga we kuni kuga ateri. Kuni makothe agurire gatumia karogi karaka ithece rogi karaka ithece no wanda makothe ndageteria. Uri tukikatia. Tuthie tuvire report. Tuthie kauge gutwana. Ndiakwira. Ndakwira atia mom. Itagwo science. Wana thuri mathiete ihenya uguo. Ndiakwira utie utindo bakite. By the way. Na undu ni personal mom. Ndukampose nai. Ntiguo? Tambira atiriri. Ati agwe akwire na miaka ta igana uguo. My father akwire na 85. Wow. 85. Imagine. Niwe seneke miaka yo yonthe ni kuigwa waro na kumenyererwa. Nima. Nonyita? By the way. Tiga ngwire. Muthuri wonde urabe wa stress. Ucio ndathiurukagia miaka bote bibite. Munduri. Niathikwo. Ai ucio eni. Gukunja mburi na rua tene. Muona? No wanona mundu aringa 60. 70 kuthie guru. Uma muthuri ucio akoragwo akirorua ta mwana. Ango. Niko mutumia ucio atwikire murogi. We. Ango. Uwo monire. Ni kunwa njokire na bunduki.
G3. Hai, ango. G3 uraratheria kana urathorogi? Ango. Kimwana kia mũrũ wa maitũ gĩtuĩke nĩkĩthira ngĩonaga. Hai, abana. Reke ngwĩre maũndũ marĩa mothe mekagĩrwo andũ marĩ nĩ magendaga ũtheri rĩ. Nĩ wona ũguo wonire makothe manyitana na kagũre officially makĩnyitithanio nĩ mwĩrĩga nĩguo tũrenda we we mũnyitane officially nake matigane officially. Ingĩakorwo nĩ muoĩ akomũra maitũ gũtigua ngĩhota gwĩtethia ĩ na tũthiĩ twĩre mamu tũcokie riboti tumwĩra twana Tuthiĩ. Ngwendaga tũtonye nyũmba ĩni kana nĩ haya nao nĩ maũkire baba wakwa we karibuni tatũve ũhoro twega mũno rĩu twana ng'ethe atĩ ng'ethe wanegua andũ makiuga mona kanyoni wa ng'ethe ithuĩ twana ng'ethe mũno. Aja atĩrĩ mama tathi wonaga mũcere ũcio ũtigacure. Karibuni sana. Ate ukaina iko mutigendigo rĩu mamu we ndutige mamu tũkũve ũhoro rũrĩa tuonera kũndũ kũu We kau nĩ ta karĩa gucaga mwembe akiuga karĩa kanga yonere mbeti. ndio rĩu mamu tũtiathiĩ kũndũ kũu twakinya kuo twamba twengatwa twathiĩ twarĩkia kumaga twakinya na buto yoria atĩrĩ tũngĩngatwo nĩ mũtumia atĩ angatiba ũtĩguo ngũragia arume mangĩngatwo atĩa nĩ mũndũ mũka twauga no atũcokire kuo rĩngĩ ndio twacoka mamu kwana ũkũmbĩra kwa mũtumia ũcio abana atĩa kwa kari nwĩse mwe mũtiraice ingĩakorwo nĩ twakwanaga tũrĩ mamu vai ndinamenya mũkĩthiĩ mũthiĩre tũtonanĩte na mũtici atĩ wanyinwa irimũ nĩ ngoma saitani kĩbiriti akoragwo ai mwaki ngoma yenyewe atĩrĩ nĩkĩo nĩ mwĩraga saitani atũraga kũrĩa igũrũ nengatirwo enda gũkwĩka atĩa gwĩkarĩa gĩtĩ kĩa Ngai tũrĩega ngoma tikĩhĩ mami ona warĩkia nao rĩ nĩkwendaga gũkwarĩria nina irimũ tamba ũke banini ũka atĩrĩ tiga ũreterwe gatĩ wĩkare barĩa ndagĩka ĩmwe sawa kĩreke njũke atĩrĩ nyina irimũ kawathiĩ kũ he njũke Lori kuo yes
wega twambe tuthie mwirigari kwi mubirika turipoti gwa cibu turipoti kwa borithi niwona nikio mbuga abandu baya thuri batetagwa mai niguo ango ndigua na tukithie saa kuripota kwa borithi nwisi kana ndeto ciorogi cie binya muno kuprove kuria gotire tugacoka kumena ni ndugu ya mombi gacocoka kwanga ni waoka haya haya soso niki kiu ndona ango turogi uri wanyukwe anga nyukwe ndirai guku wa thaino mamweka atia ni urogi uri arai kugira ngati guci kana nduri ango aya kangatio angati wa yango ugu angati gutwonire kuria ni ugu riu ugwiraga ukuo riu riu ne riu mukoyo riu ndeto ire na mwira riu one riu tamenya gwakwa ni kuheu fiu ma nataka usaidizi wako ukahe andui ithe nduramenya nie tuthini twahitanie nayo kagure wakiringa in business there are no enemies ni ona tungimena nawe na udutire wira ri mia moki hau agiuka kiurehe wira no rikana madam wira ari amakothe irenda kuikio ni makothe ari njeru ndungu ni ndramĩona what about her ni ucio ni ndenda akorwo ari 6 feet under kwa huko uko urenda athie na njira iriku ni uĩ njira ciakwa ciothe ni ndenda mutware atia ikorwo ari slow puncher sawa 2 to 3 days we are done with her fine marihi makwa ndukiuĩ uria tuguthiaga gwakwa ni marihi maku ni njui no atiriri mani ngwete wira mwingi muno eka discount sawa hatire thina ni undu niwe sawa ni ndenda ni sawa hatire na thina ucio ni tugutwara na he mundu ndona na ndukahane ta uramurora hena kimundu gikuhi gitungu kiharia giturorete na ndirona ta kiratuthikiriria uria turaria kirore uguo totara gitika notice murakiona ni ndona sati wangani ya anko wa makothe buraya ithe wa makothe ena ki kuhusu akia Mungu niwe arahusikana ki na maundu maya riu ndakwira atiriri uyu riu ona niwe muru uyu ni uratindika muhiriga unyingate uyu ni uratindika ogatindika uyu ni utindikite kitumia kiu niketha kiike kundu kuriku kuoguo o haria kiragerera onake ndakwira atiriri kira turahe kimundu muka kiu ri na kia kunde otakio marihi ni mongerereka hau hatire thina but marihi tigana naguo makuru hau sawa no ndenda reke njike oguo kwanza menye kiangira guku atia menye gadi ciakwa gugu we ona ndukamake CCTV ciothe cie on sawa gatiga nyambe reke nyambe hurire mugoi njigue kana guard mugo ndakuria kimundu kiu kiangira atia uko chonjo sawa sijali direda mukioe mara moja no gitware kuria tugaga sawa itakimani mara hiyo kiu gitigakumakie nikwenda gitigakumakie that is done iu ni ukunjira atiriri kana nikio gigukorwo mbere kana ngamethaniria me hamwe guku ni gwakwa ni wira wakwa urarutu wira waku nyambiririe tene be comfortable sawa ndaigua ni uyu riu ri ni marihiri ndureke ngwikire na thimu no no ndakwirie ni wira wa thimu tutirutaga it's either cash or no work sawa ni njira menya ni evidence urathukie but it's okay it's riuri down payment umuthi iwe ngirucio ni wira ucio ndiraruta na mithenya ya the third day gutire mundu ukaigua wikuo muse kurathiete ku kutese gwe kundu gutengangagirwo uguo
Toria rĩ, no kua mana. Rathiĩte kũrĩ. Toria tu, no kua mana. Kemwana. Nakuthaitha na mũrina ng'ombe. Nimsi maũndũ marĩa mũrabĩtũkĩra. Niĩ nakwĩra nĩngwandĩkĩra mũcara wa mweri 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 50,000 itagatura. 50,000. Icio nĩ mbia. Ũreciria thũkũma 50,000? Icio nĩ mbeca cia thaa rĩmwe. Alo? Atĩ mũtitũ rĩ? Rũciũ kĩroko? Nĩ sawa, ndũgatũma ngari? Nĩ kinya mbere ya thaa 10. Nĩ sawa. Nĩ tũkamũreta. Mwanake? Nini mũrarĩrĩria? Nini mũrarĩrĩria? Na ndikwĩrire. Nĩona nginya na wĩna thaa. Na nĩguo wega ũkorwo ũkĩroria mathaa. Ndĩgagakua. Rũciũ kĩroko. Na ngaigua wega mũno ngĩita mũndũ tawe. Na ndirĩ gwĩta mũndũ tawe. Muthikiririe na mwiroreri mama nĩ Momovoro na njĩra nguhĩ mũkireterwa nĩ Sylvia Wandeto na Embu Breaking News TV. Mũthuri ũmwe wetũra rĩa Kĩguturi Embu North Gripsom ũrĩa wĩcĩkene ta tumbo kubwa ndarĩ aronekana kinyagia rĩu no atĩ borithi nĩ irathiĩ na mbere na ũthuthuria. Ninamuona. Gaka nĩ kaũndũ kanini mũno nawe. Sawa. Boda. Kazi ya siku ngapi? Siku 3. Slow puncher. Sawa madam. Wanjira atĩ nĩ mwaria na Mugo. Mugo nĩ amboda thimũ. Nĩ amũbecia boda nĩ moku. Koguo any time they will be here. Nĩ time nĩ megũkorwo makinya. Na ndĩrenda wĩra mwega. Wĩra mũtheru. Tũtingĩkũgũithia madam. Nĩguo. Ũrĩa ũngĩ mwarutire na harĩa he handũ mwendaga kũngũithia lakini this time tũgũkorwo perfect. Na nĩ ũĩ niĩ ndihĩtagĩrio. Nĩ njũĩ madam. Yes.
umwambie mwenzako hivyo. Sawa sawa madam. Iko uguo. Ndiwe uingirire hari uguo. Magiuko uguo ni ukumirira hau muke na mugikinya haha I'll tell you what to do next. Huku ni watu wananipeleka. Urauma uthiete ku? Na huku umenitoa. Urecia ni wenga kana? Tondu? Urecia ni wenga kana? Kai. Wewe. Oka tuthie na guku. Ninatuika tuthie na guku. Nako. Ninatuika murata thaino kana? Tuthie riri ava. Hapa. Bali kithugu kana bali kamba? Nako. Ava, tuthie riri ava. Ava. Ira ava. Ava. Makathe. Niki? Niki kiuru nawe? Ati noke urithia muci. Reke ngwire Makathe, ni gwaku ndikauma. Gwakwa nitaka. Na gwaku nyenjeirwo gwa na merite na ngomiriria kwoguo. Ndikauma. Tena kauma te kwati. Riu uturaga ku? Let me tell you. Riu kini jora mbite. Niambie kile umenitia tia gutira. Dakwa embu niangalie ole ka ni ole ka kuli thina ndiraguo. Ni mere uraukite kumonia? Ni mwire uraukite kumonia teri. Tiga ta teri. Tatiriri we niwe wahikirie. Na ciana ni igibarire ate njoke ate njoke. Wambitira ndu. Umenisimamishia nini? Ndakwira ni gwaku ndirauma. Ni murekani nawe kabisa completely. Kurekania nie ndirekanite nawe. Nale manwa nawe na nginya everybody darenda gukuona. Simple. Tigana na everybody. Everybody is about you. No ndagurio ni everybody kana katagurio niwe. Guti mundu enda gukuona. That's a fact. Ndakwira tigana na ndo aciangi wewe. Wewe ndiye mwisho wangu. Okay, hiki ale ndo amenyete. Urathire na kuri. Aba. Tigana na kiveti. Sawa. Ava. Kirira ava, nisi kule rutigia wira mwingi muno. Kirira ava. Ru urathie na guku, kathie na guku, ni aturo kirire ava. Diana. Kai. Wakiriga. We. Tiga gwikuithia. We, yaiguo gitana wakiriga omwe atia. Satimoe. Timoe. Ndakuria niwe wakiringa. Asa. Kana ni gwitana uretana? Timoe. Timoe. Niangalie. Sawa. Face me. Sawa. Airetu enda mukanirie uhoro wa thuri ene. Mukanjigua ri? We. Wanugameria ndumbira kiria wambitira. There's nothing you are telling me. Ni ndenda gwĩkwĩra atiriri ngutura ndikiruru giaku haria wathie uguo niko hapo ukithie uguo niko hapo wacha Ambao tige kwenda. wana onume. Hello. Ati ndaroneka. Kuthiire atia? Tatia mboka netukuona na just a minute. Kari mukaguora. Wamenyana kinike? Wacha angikora ni watu. Napombera wamenyana kinike? Nakuria ndukona riu guo kwanza riu guo ranza. Okay ate uthoketa guthuka ni kuonania niwe ni ndo. Wamenyana kinike? Ndo takate muhutie. Ametoka ame. Kagwa you are. Amenda. You are the kandu. By the way, I suspect you. Wamenyana kinike? Kogwo niwe urite. Wamenyana kinike? Eti wala confirm. Kaa vizuri. Unasumbua nani? Hapa hakuna mama yako. We butu nyamazie. Nyamaza. Sawa. Nafikiria tulikuja hapa kuembelezana Kizuni urumie tu. We.
Na urumwa na nani? Nindakwira ukire. Sili. Riu hau. Ni thiko cigana? Imwe. Tuonane rucio thaa 9. Na uikare kinua kiu kihana uguo. Niguo wahuta. Urie tiri. Nindakwira ungirire. Sonoka. Makothe riu ni keki uru. We. Akiwacha Tamboti kwa riu mbere uthiete mbere. Ati ni ivumba macho iri kucio rathiete gutwara gwetu mucii. Maitugo ni murogi. Ati kuonekaga mpingo iria. Ndakwira maitugo ni murogi wa kagogo. Wacha. Kwenda kabisa. Maitugo alalaga muti ukagwa. Kwenda kabisa. Gukora kuo. Katona kani ukumugura. Augo alaicungwa muthu naguo alaicungwa. Nani ona kia gutuika ndimu atani. Kwenda kabisa. Enda. Kimu. Yes, madam. Toha kinua kiu. Tohota gwitiga haha kiambie kuga mbu. Ndikuga mbu. Nindakwira ungirire. Hata hiyo mdomo. Ndikorio. Ai vizuri. Funga kabisa. Gutiganirie na andu aya. Nyamaza basi. Nyamaza. We, atiriri wa kiringa. Ndeciria undu ungi. Handu wa kuraga kimadamu kiu ri, ndeciria atiriri, aniko uyu wa makothe ri, tumwikire giskando. Kugena giskando kia mwaka. Ndutiuma nake giskando kia mwaka. Reke njuke ngwire. Ningoje. Embu nikuje tuongee. Mathaka nau. Ni manjui. Sawa mundu wako. Atirire bai. Ni mwana ciakwa. Ndikiriria. Mbiguai. Ni gutiguo ndegete. Kuria guothe mukwenda niguo ngwitikira. Mugunda ni ngwirutira kumwe mugunda taito. Mugunda ni naguo barakagunga eke 10. Karoli ni agirite. Dubai. Iso. Transfer ni mweku. Ni narogo mbuku. Nengo munanga. Wana karaka ngi pinjoti era bakuma Nairobi pinjoti. Wana nengo munanga. Mbiguai na montikiriri. Na inonda to mutiga ciegwa. Kimi icio kimi eithira. Atiriri mubi. Mathengiu mani guthambia guku. Stowe no erari na ikonginya kana ungi. Ai irari thu. Bauri muratori na kwenda kwirire. O haria wanjirire ingitwa guthambia stonga igari. Hau no ndiraci. Then nginya ici uraitwarire ku. No tutu ri tumwendera ndinaiga hakuhi na mbao ndiratuigira mwena ucio ungi. Tutu turatigara ndiratigana. Itikwenda kuiga uru no ni iritumika ringi. We atiriri mubi.
apuire ranjiraga atia ere watumagira atira ruta wira ati mamu ona tabotige ona no adirikania ndinakwira ndathie gwa shush ndiragikorire Uncle George na brother ya guka oria marari mauma muci marathire gwa shush nie ringi itanakinya ri matiranyonaga ndiraigua story iria mararia ni ciakwa na ti story njega ndiramenya nao ni mekumenya kaap gakwa ni ni ucio ndiravekirira mam ugando kuguruka ndagikana thira igiri hau harahanaga mathare cucu ni arorire ati kura hakuya unike maguru aruti a biashara a boda boda mwena wa Runyenje ni marandamanite muthenya wa umuthi tauni ya Runyenje makiuria munene wa borithi amave ugitiri kumana na kunyitwa ovyo ovyo kuma muthenya uria mutumia wetagwa Diana Mugesi akuirwe ni boda boda na kiura jamaa ucio wani uranyitiro mana ucio ungipotekeka atia andu a boda makanyitagirwo mana katiga maundu katombete kwa speed tuthie tugome mauna mengi ni ciakinya thaa kenda. Na by the way ningwititwo ni borithi umuthi atanga makinjira atanga nganita ndiraroga anga ndina mithaiga anga ndina ndu anga vumba maso na wacha hivyo nitugucemanitie na thoguo handu anjira atiriri anga ndiatwarite kivumba maso kwa cucu anga ki mam gutire kivumba macho na gutiri urogi Nia ikoragwo ĩ thimũ-inĩ ta thi harĩa application ta thi harĩa thimũ ikĩrĩa rũthingo-inĩ iguoni na ndũkore aya ndũkamwo hau tamba ũrore rũthingo ti rũthingo nĩ rũthingo tarora Popi mam tiga gwĩtigĩra ĩndi akwĩra nĩ app kai atharia sawa gĩkarĩthĩ tiga gwĩtigĩra kai ti kĩndũ ati magic kana urogi mam nĩ app ĩ thimũ-inĩ nĩ ũkwenda kuona rĩngĩ tacoka na ndũkore rita rĩrĩ arabu ũke nĩ ngũkuonia ũrĩa mũndũ ekaga hatirĩ ndũna hatirĩ tahuti ũigue nĩ rũthingo na ndũkore ũguo ndĩrona ũkĩminjũka hau rĩ wahota kũgwa na ndikũhota gũgũkĩria tarora rĩu tia guoya tia gwĩtigĩra mam kĩa ngũrutĩre wahota gũ-freeze haha ũtuĩke mbarabu ĩkagwo atĩa rĩu ĩno mam ĩkoragwo ĩ rĩrĩ nĩ application na unjire atiriri kana thimũ ĩno nĩũkaheo rũciũ amba ũnyonie ũrĩa ĩkaga rĩu tondũ no ũranjĩra ngũhe thimũ nĩ ũramenya nginya ũrĩa mũndũ ahũthagĩra reke nyambe nguonie nĩ application ĩ thimũ-inĩ okay ta rĩu no ũthondeke kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũrenda gũthondeka mbica ĩrĩa yothe ũrenda gũthondeka bora hena rũthingo ũguo no ũthondeke haya rĩu mũndũ okaga ona ingĩenda mũndũ atengeretio nĩ simba ihenya ona wenda gũthondeka kamũndũ gakurumanĩte no ũthondeke reke nguonie uthondeke ng'ombe ya mĩkamwe ĩtandatũ haya ũguo nĩguo mũndũ ekaga ithi ndũona haya ũkaga rĩu ũkahihinya hau aici atamenya nĩ yatuĩka nĩwona thondeka kanyamũ harĩa wone huti gaka rĩu nĩgetha gathondeke gaka yes tahutia gaka o rita rĩmwe ona atĩa ngai tamenya ũguo tu nĩwona ti kĩbumba macho mamu na ti ũrogi rĩu ũranjĩra ngagũteithia yake thimũ yakwa nayo ta nĩ ngakwĩra we ũkandeithia na rũciũ wenda gũthiĩ gwĩthondekera mbeca fake kana ndĩngĩthondeka mbia fake rĩu githĩ ndwakĩmenya bas nĩ ngakũhe mbona nĩ ũndĩhe ũkanjikia kanyamũ gũtirĩ ũndũ wa burĩ
niki nawe wihanyukithitie uguo mathaa mau mothe unjigite haha tiga horo wa kwenyi wa kwika ati wa kwihanyukithia ndakwira maundu ni magiru kwagira azini hauga kwagira mangiagira atia maundu ni mega thiku ithatu ndutaga wira waku nawe wacha tiga horo wa thiku ni mbeca nigukuongerera hau riu naho kirehe maskando magura wendete mbeca kuhuraga thimu wacha ndakwira atiriri wendete mbeca wendete mbeca niki kingi ndakwira atiriri tiga mbia sawa wendete mbeca takire itarenda kugweta riu ri ndakwira atiriri uguo riu ndirakwiraga thimu-ini ankoli mena kimundu mukagikiri tumathondekere giskando undu matakeruta kia muthemba ati aha tukumahura mbica ri tucitumire andu ihana tariri ta me Mombasa kana me mutito-ini kana me kundu we mararĩa raha ciao mendanĩte lakini tiri ndiranyita wega nduranyita tona andu nyitagira laini ekate ucio wira wa macio matakire wira wakwa ni enda hapo aha ruthingo-ini rũu nĩ ndũrona rũthingo-ini rũu ngwambia ũrore ũnjia nĩ ndũrona tiga kũng'athia rũthingo karĩ kĩngĩ gĩkuo nĩ rũthingo wona rora rũthingo rĩu niki we tigĩrĩte gũkua ikae nyũkĩtwo na cuma we niki ũguo nĩguo ndĩrakwĩra no nyita coka ho iyo ndanitagũre coka ho na ndũgetigĩre na nĩ ũrimũ niĩ ndũkandĩkithie ũrimũ ĩtagwo nĩ application na ndũkore thondeka ndiĩ ndona ũhehete ũguo ũhehete gĩkorwo ũbangĩire rĩu tarora rĩngĩ ndũkore nyamũ ici ndũbundithia na no njethe mbia nacio ici tiga reke twambe tũrĩkie wĩra ũyũ ndakwĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa magoka makothe ndakenda kuona kamundu muka kau na nĩma muka wake aniko ndakenda kuona ona matikauga atĩrĩrĩ ona matikauga kũrĩ kũndũ monetio ũndũ nĩma hau waingĩra ho